I think no wega gukuririkania we have people around us in the name of friends, but there is something funny na andu acio metagwo friends. Yani wakora you have a friend who cannot support you on what you are doing. Yani ni marona hustles yaku, ni marona biashara ile uratindika nayo, ni kuhasura hasu, unajituma tu kweli kweli, but in one way or the other mwakora andu acio na makoi matingĩgũ support, like they don't support you. And marona ũrĩa ũrageri gwĩtũma ki, but they don't support you. But the funny part of it is this one. Hĩndĩ ĩrĩa wa succeed na maũndũ ma kwagĩrĩra the same people in the name of your friends magakorwo rĩu nĩo marera andũ arĩa angĩ ũcio ndĩmũĩ mũno, ndwaria naniĩ wega ngũconnect na mũndũ ũcio ngĩmũĩ mũno, twagĩthomaga nake natharĩ ũcio ndĩmũĩ mũno primary tũthomete nake ũcio akĩrĩ mũndũ wakwa. But hĩndĩ ĩrĩa ũrastruggle hĩndĩ ĩrĩa ũtamĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa ũrachanganyika hapa challenge here and there, they are not there. It's ironic that nginya social media nĩ gũkũhe karaiki ũguo na gũcomment rĩngĩ kahacu karĩa ũchapaga, they just assume magathi kũhe like ĩyo kana gũcomment video ingĩ ciĩna millions viewers yaku ya likes igĩrĩ makamĩrorera ũguo. But whichever the case, jitume, do your part, tukijua at least mbinguni kuna Mungu, and the best thing part of it is that huyu Mungu si kama binadamu. Ucio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Anyway, jitume ona make gũ support, jitume no kũkwagĩra here and there, consistent, usife moyo. This is street education and common sense application.